Mĩciĩ mĩingĩ no ithiĩte na mbere gũcakaya ngero cia endwa ao kumagara na kwaga kuonekana rĩngĩ, kũingĩ tũgĩtarĩrio ndeto irĩ na kĩriga cia ũrĩa kwaumagarirwo. Karibuni sana. Asante. Uko ni kwa mũciĩ? Uko ni kwa mũciĩ? Karibu mũno. Hamwe na mũciĩ ũrĩa twĩtĩkĩte mbuyaguo nĩ kwa mũtumia ũyũ. Aimire mweri 16 mweri wa 2 2020 nĩguo imagaria agĩthiĩ kanitha. Tũgĩtigana wega athiĩ kanitha tondũ nĩ ũndũ ekaga. Ũyũ orĩirwo nĩ mũrũ wa nyina nake Titus Maina. Aratahagĩra andũ a thoko maĩ, ona andũ othe a thoko nĩ mamũĩ, na ta hĩndĩ arĩ mũrwaru nĩ mamũthiaga kũmuona. Aratahagĩra andũ maĩ, andũ aya gũthambia nyeni, thoko ĩyo yothe ya Harvest Maina nĩ atũrĩte atahĩte maĩ. Na nĩ mũndũ ona ũngĩigwo handũ eragwo ĩkaga ũũ na ũkore nĩ ekire ũguo mwĩrire. Ti gũthambia nyũmba, ũmwĩre athambie nĩ egũthambia. Kwa yaria no kuo atangĩhota gũkũhe ũhoro wega. No ũrĩa wamwĩreke ũguo nĩ egwĩka. Arutaga wĩra wa gũtaha maĩ Maina. Maina nĩ mũkuhĩ, nĩ mũndũ mũkuhĩ. Na nĩ mũirũ hanini, ti mũirũ biũ na ti mwerũ. Hau gatagatĩ-inĩ, ona ũngĩmuona ndũngĩcirĩria mĩaka yake nĩyo, tondũ ena mĩaka 38. Aciarirwo 82. Koguo nĩ mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ, no ndũngĩciria tondũ eka mwĩrĩ kanini, no ena hinya wa mwĩrĩ. Kũra gwake gwatigire mũtumia ũyũ na matarania maingĩ. Mũrũ wa nyina athiĩte na ndacoke na mũciĩ, na nĩ mũndũ warĩ na wathe. Nĩ hakoretwo he haritũ, rĩrĩa Maina atakoretwo gũkũ. Kwanja rĩu gũkorwo atĩ orire moko-inĩ makwa. Tondũ ona ndauga nĩ ora, ndionire ona support. Ona ya andũ arĩa mangonie atĩ nĩ tũthiĩ tũkamwethe tumanĩte thutha nao. Ona arĩa tũciaranĩirwo ngoretwo ngĩcaria Maina ndĩ o wika, ngarigwo kahihi monaga ta Maina karĩrie ndamũtwarire ku kana meciragia atĩa. No ngacoka ngakena tondũ mbere ya hũrĩire pastor ona my sister ũrĩa athiaga gwake niwe ndambire onake nĩ ndamũhũrĩire. Ngĩmũria Maina kũu, rĩrĩa ndonire thaa nĩ cithire mũno. Nĩ ndahũrĩire my sister ngĩmũria Maina kũu, akĩnjĩra aca ndarĩ gũkũ. Ngĩmwĩra nĩ agĩthire kanitha rũcinĩ na ndiramuona. Makinya ma mũthia ma mwanake ũyũ Kũra mahutanirie na kanitha ũmwe mwena wa Gĩthũrai na marĩa maratũteithia harĩ mĩhang'o itũ ya kũmwetha. Gũkũ nĩ Kahawa West, kũrĩa tũikaraga, no kuo tũikaraga na my brother ũrĩa worire mweri 16 mweri wa 2 last year. My brother nĩ akoragwo na wathe wa meciria kana akoragwo na nderirwo ĩtagwo Down syndrome. Na kwĩ mweri 16 thutha wa gũikara Gĩtiribu atathiĩte kanitha tondũ arĩ mũrwaru, January yothe arĩ mũrwaru, nĩ arwarĩte. No February 13 nĩ aigire nĩ agũthiĩ kanitha ĩrĩa atũraga athiaga na mbere ĩyo, athiaga arĩ o wika. Athiaga kanitha kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai kĩa 44. Agĩthiĩ kanitha mũthenya ũcio ngĩikara nginya thinacara nĩguo ndahũrire pastor wao tondũ nĩ kanitha wa Gĩkũrinũ, koguo nĩ ndanyaga no nginya acererwo. Ngĩhũrĩra pastor wao ngĩmũria mwanake nĩ akinyire, akĩnjĩra mwanake nĩ akinyire. Nĩ ngenire mũno nĩ kũmuona tondũ nĩ kahinda atakoretwo agĩthiĩ kanitha. Kuma hau ngĩmũria ekũ, akĩnjĩra niĩ nĩ ndĩmatigire na andũ akwa kanitha-inĩ ndathiĩ mũcemanio ũngĩ. Titus Maina twamenyanire nake nĩ gũka kanitha oimĩte West. No kanitha West nĩ athomire ciumia 2-3 thutha wa mweri ũmwe ngĩcoka ngĩenda kũmenya andũ ao tondũ ndaragia. Nĩ andwarire nginya kwa sister ciake na tũkĩaria nao na ngĩmatarĩria problem ya Maina. Mokaga magũrũ kuma 44 nginya gũkũ. Rĩu akinya harĩa he gĩtaraca rĩ, atĩ nĩho monire Maina ta aranoga. Ona ndarakoretwo agĩthiĩ kanitha tondũ ararĩ mũrwaru, atĩ o monire ta aranoga me hau rĩu hau gĩtaraca-inĩ kĩrĩa kĩa 44 kana kĩbridge-inĩ kĩu. Makĩmũhaicia ngari ici ciumaga na mwena wa Rwaka. Oke aigwo roundabout nĩgetha rĩu ambate haha magũrũ ũrĩa rĩu manjĩrire, ndiũĩ nĩ ũrĩa manjĩrire. Atĩ na mamũkĩmũhaicia rĩ, ndereba ũrĩa mamũhaicirie ngari yake rĩ, makĩmwĩra ona mwanake ũyũ nĩ ithuĩ tũgũikũrũkĩte nake. Nĩguo mamwĩrire atĩ mwanake ũyũ nĩ ithuĩ tũgũkĩte nake. Rĩu ndarigirwo gwathiĩ atĩ haicio ngari wika na ngĩgĩa na guoya mũingĩ mũno. Na ngĩrara itarĩ toro ũtukũ ũcio othe ndiakomire. Nginya the following day nĩguo ndambĩrĩirie rĩu mĩhang'o ya kũmwetha.
ngimwetha na maguru, ndambire kumwetha na maguru before thiete ku report. Ndambiririe kumwetha na maguru, ngimwetha bara ĩno yothe ya gukuma riu tondu hakiri cianjirie no koingirire ngari-inĩ ĩno ya guthie Ruiru ahetũkio. Koguo nie ndathire na maguru ngimwethaga na njira ya Ruiru. Ndiamuonire handu. Ngicoka ngicira kana hihi ri arauririo kuria ima kanitha araiga ni Githurai na tondu ndahota kuga ni kia 44 andu maigua Githurai ndui muno manyitaga 45. Ngiciria ningi no korwo Githurai kia 45. Kuu nakuo ngithi kumwetha na maguru. Muthenya ugituka uguo wa Monday ngimwethaga na maguru. Muthenya wa Tuesday mweri 18 niguo ndathire ku report haha Kahawa West ni hari na borithi. Niho ndathire ngi report ngiuga mwana my brother ndiramuona. Ngigitiga ndandikithia na ngiheo B number. Kuri na mwihoko no agacoka na mucii kuona kuri hindi ingi orite na agicoka kuonekana. Miario ya Maina ndangikuhe uhoro murungiriru aragia kiugo kimwe akienda kindu ndangihota gukwira ni ndirenda kina akwiraga nengera giki uguo niguo ahuthagira. Ritwa riake nio ikuga Maina no Titus tondu etagwo Titus Maina ni hinya atamuke Titus ndangihota no ritwa riake wamuriikaga Maina. Tutire twahuruka tani nie ndahuruka on Sunday rĩngĩ hindi twari Murang'a he mutumia wimire kanitha kiugo kia mbere aturie Maina ni onekire ko Maina rioneka Maina ni arioneka ni undu wa Ngai to Maina riu ndwekite no nga handu athira gikire na kegikire he mundu taramu understand na atarathi kumira ori andu ao. Riu ni ndiciragia maita meri either pastor hihi kana ni akiwe tondu na ndamuria uhoro wa Maina tariu na ndari oka guku akenjira atiriri to riu ingiona nie mwana wene ni ora moko-ini makwa njoe ikinya ria guthi kuu kwa mwana ucio ngamaiguithie kana ngamenye makinyitie ha we ndari oka ni no ni ndauraga ndimuhuragira thimu ndimuragia Maina ri muigire atia athire atia mari nau ni ona ndingikwira uyu niwe mari na Maina akiura kana uyu niwe wamuhaicirie ngari akiura. Ngigeria kumuria nginya mwamuhaicirie sako eriku tondu riu sako nona manginjira tariu bare yo ngari nyingi no ngithi gwi sako imwe ya iria mamuhaicirie ngikorwo no mamenye ndimorie mwana nake mwakuire riu ni hindi o immediately ora riu niguo ndiramoria ciuri icio ciothe sako iria mwahaicirie Maina ora ri ni eriku nigetha thie njurie sako-ini iyo kana he mwanake makuire hau na mamuigire ku menye kuria ngumurutia makanjira matimenyaga matiarorire namba matiarorire sako matiamenyaga ngoragwo ndukanĩirwo o toguo ndaiga rĩngĩ ngeciria gwĩciria gwakwa kana hihi pastor to ndamuria anjira Maina ndorite nĩ ndĩmũragia maingĩ ngamũria nĩkĩ wagirĩirie ũguo ko tanjiraga ũhoro wa Maina Maina ndorite ngameragwo atĩ nĩ roho atĩ Maina ndorite atĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ nake ũtarĩ ũretikira kũmumia kana kuka kumurutura kwiyumiria auge niwe winake. Mwaka wa 2004 Titus Maina ni orite ringi hindi tuikaraga banana na tuikaraga hamwe nie nake na my sister ucio ari mukuru tuikaraga handu hamwe riu koguo hwai-ini umwe ni tuonire ndanoka na thutha wa kumwaga obviously ni twakimenyire ni kurorire ni twanjirie kumwetha ona hindi yo twamwethire ona maguru na tutiamuonire tukimwetha na maguru no muthenya umwe wakinyire thutha aikarire kindu thiko 4 ndorire ihinda iraihu muno aikarire thiko 4 agicoka agiuka o we mwene agicokia mucii twamuria kuri ari atwiraga ndirari na kuu kuraihu. Ciugo ici maraciarekeria kuri uria wothe ungikorwo na uhoro wigie Titus Maina. Titus angikorwo ni uranyona o hari ungikorwo ri kana uria mugikorwo mugikara nake mwire mwambe muke kuri nie menye kuri ori tu ndingirega ucoke kuu ri angikorwo ni kundu uraigwo wiganire nawe mundu uri ungikorwo wina Maina tondu ndahotaga kwiaria wega angikwira uria ni witu tondu ringi anginyona no igire yuria na ni witu uguo niguo angihota ku explain ati uria na ni witu ni mwari wa nyina no uginyirie Maina through inoro wa mbere ingiona Maina ona riu no njokagiria Ngai ngatho tondu ni njui niwe muigite hari ari no ingicokeria Ngai ngatho muno makiria no ndu ucio ungi ingiona Maina ngoro yakwa no igie na thayo na kihuruko no ngie na thayo na kihuruko na no nginyukie makinya mangi tondu ni ndiuragia ciuria nyingi cia kwi blame na rikorwo ni ndandikire Maina namba ngamuikia muhuko
tondu ndirĩ ndakira ngĩciria ũguo. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ndĩrona raini yake ya kũgĩa kĩbandĩ, rĩu hau nĩho ndanjirie kuona rĩu Maina kĩbandĩ kĩu ndĩrĩmũcuragia kĩngingo. No rĩu nona ihinda rĩu rĩtakinyĩte nĩ akĩũrire. Ngĩtua ona ndirĩ ndatua no nĩ njũĩ Maina otoguo ndakwĩra rĩngĩ Maina no kwathi agĩikara handũ harĩ tũtoĩ agĩikana mũndũ tara understand to kũrĩa andũ mandaga kũhũthĩra andũ ũru akaga kwĩyumĩria kũria mwana one wao na noguo ndĩrĩgĩ mwana wa nyina Maina wĩtĩkie nĩ akaimĩra one day mũthenya ũmwe no mũthenya tũtoĩ nĩ ũrĩkũ to Ngai ũrĩa matu-inĩ Ngai ũrĩa Maina ũkaga gũtungatĩra haha rĩ nĩ akamũruta mũthenya wa mĩthenya. Titus Maina woima nyũmba-inĩ ĩno kũrĩa mwaikaraga na mwarĩ wa nyũkwa wathiĩ kanitha woima kanitha wacokire ũgĩthiĩ kũ wathire kũ Titus Maina njĩtagwo Simon Kibe.